iria ciothe wathomaga uhoro wa cioriria twali cukuru girigasha ni twathomaga uhoro wigie wa white sussex ni weno haha nyitite ni twathomaga uhoro wigie rod island ni akuri iria ciguku ona ingi nyingi ona nginya kuroira ni twathomaga uhoro wacio niguo gutiri ngu kwitari kuo ni kioro na ngicomoka na ngima na ni kio ndienda tukorwo tugitaririo atiriri ndienda riu ndaririe tukuku tutu ndui ni tuthakarire muno ona ngikanyita uguo ndu ona kara horira gakaga keya mboguo niguo kena riu ngwenda undaririe atiriri ni nyonaga nguku kaingi cikiheo kindu gigwitwo manyeni ma green wakorwo ni ciacurĩrio matharũ inyuĩ ngũkũ ici nĩ cibataraga gũkorwo cikĩheo ũguo na nĩ mũkoragwo mũgĩtarĩria rĩrĩa mũrĩmi arĩkia kũheo na mũtuo irio ici cia mũturĩ nĩ wega kũmĩhe greens hena bata wa kũhe ngũkũ greens in spite of the normal food yes hena bata mũno ona ici citũrĩma nĩ tũcirekagĩrĩria gũkũ igaceracera na ikarĩa greens tarĩ tũnyeki gũkũ ũguo mwanagĩa na njui nyingĩ mũgacoka mũkarigwo mũgũtwara kũ njui ici tondũ agũri nĩ magire gũka kũgĩra njui icio aca tũtirĩ twakona challenge ta ĩyo tondũ ngũkũ citũ already nĩ ciĩhotanĩire tũtihotaga kũ meet demand tondũ andũ nĩ mendete ngũkũ citũ mũno rĩu twahatagia ona arĩmi amwe magakorwo no marenda ingĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ atĩ tũrĩ twakorwo tũrĩ na overhatching tondũ ngũkũ citũ tũhataga ithiĩte arĩmi nĩ maciendete mũno tondũ nĩ ngũkũ njega biũ nĩ mwakĩre ũrĩkũ ũkoragwo wĩ mwega mũno rĩrĩa mũndũ arauga nĩ ngwakĩra ngũkũ ciakwa ngũkũ ĩyo ũngĩhota kũmĩaka ĩna ventilation njega ũhotete gwĩkĩra a lot brooders nĩna necessity ciothe cia ngũkũ iria ngũkwĩrĩte hau ĩkoragwo na warmth lighting good ventilation no dampness gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcemania na mathĩna ma mĩthemba ta ĩyo no ũkorwo nĩ ũrarora ngũkũ icio ciaku wega ũgaikara ũkĩrora kana kĩrĩa drinkers nĩ iraruta wĩra ũkorwo nĩ wĩkĩrĩte drinkers automatic kana nĩ iraruta wĩra nĩgetha tũgakorwo na maĩ ma kũigana irio ũka make sure nĩ ũciĩkĩrĩire handũ mĩharatĩ-inĩ mĩtheru na irio ciĩho sufficient tũcui tũtingĩkua atĩ nĩ kwaga kũrĩa arabu ũgakorwo warmth ũrĩa ngũkwĩrĩte warmth na so a lot of sawdust kũu nĩgetha tũgakorwo tũgĩikara handũ hega tũngĩkũrĩra arabu lighting ũtheri nĩ twendaga tũcui tũtũnini nĩ twendaga ũtheri koguo ũngĩka maũndũ macio wega ngũkũ ciaku igũthiĩ inenehete tondũ he stage ĩkinyaga ũkaruta brooders itirendekana rĩngĩ waikaikara ũgacenjeria iria ta rĩu after 2 months after chick mash ũgacihe growers after a while ũgacihe layers kana no ũcihe kienyeji kũringana na type ya ngũkũ ĩrĩa wĩnayo layers broiler kana nĩ kienyeji ngũkũ citũ nĩ kũimport tũimportaga koguo nĩ the best of all ziko tolerant kwĩ maũndũ ta macio nĩ cihotaga kũadapt kĩrĩa maeneo tofauti koguo ona wacirora wega itigũkorwo na mathĩna macio maingĩ macio ũrauga andũ arĩa othe twendagĩria na nyuki isiolo meru na kũrĩa kũngĩ guothe tũtirĩ mũndũ ndĩraigua agĩcomplain twĩ tofauti na ndingĩhota kũmenya kĩrĩa ũhoti wa fama wa fama ũyũ no ũyũ harĩa ũkinyĩte koguo kambuni-inĩ itũ tũtikoragwo na gĩthimi atĩ tũtingĩtĩkĩria mũndũ arenda kũgũra njui ta 20 nĩ twĩtĩkagĩria tuna welcome all of them tondũ tũtingĩ tũga tũkwenderia ũrĩa aragũra 1,000 ũrĩa waigana gwĩka atĩa na nĩ tũkũmũte rĩu nĩ tũwerũkamaga andũ othe tondũ tũtingĩrigithania hinya wa mũndũ ũmwe ũngĩhota kũrĩithia ngũkũ 100,000 na ũngĩ ena capital nini arenda kwanjia na ngũkũ 100,000 koguo nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩrora farmers customers aitũ othe na njĩra njega nĩ ngatho nyingĩ na nĩ maũndũ maingĩ marĩa tũrĩkĩtie gũkorwo tũgĩthoma gũkũ mũciĩ wa Midland na to ũguo nĩ twahota kũnyitania hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Gĩtahi na nĩ ahota gũtũtarĩria maingĩ maingĩ ngũkũ cianyu na to ngũkũ cianyu ũgĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩnaguo rĩrĩa twaingĩra thĩiniĩ wa thoko no harĩ ũndũ ũmwe ngwĩciria tũngĩenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mangĩenda gũka gũthoma gũkũ tondũ ithuĩ tũtinahota kũrĩkia maũndũ mothe hihi nĩ mũhingũrĩte mĩrango yanyu nĩ ũndũ wa gũthomithia arĩmi aingĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ngũkũ na njĩra ya kĩrĩu nĩ tũhingũrĩte mĩrango itũ nĩgetha andũ arĩa othe mangĩenda gũka gũthoma na ithuĩ kana mangĩseek advice o yothe no moke na matũ visit obviously itũ Karatina Itondo no auto visit hau tũkorwo tũhingũrĩte from Monday to Saturday no auto visit kana ũhũre na beno itũ
0725-0404-55 nigetha hote kwaria na ithwe niko gwitira Mr. Kamande nigetha kurehere kindu ngithie nakio mahinda mega thengi muno ngaiwa muoyo ona inyo murathimwo haria mwakinya ri hatie jore ndathi njuke nume thengi muno aya thengi nie ngukiugia te tiga njokie ngatho cia mwanya wetwa kuruturio nawe okumaria twambirie tafarira onginyagiri ihinda ria gikinya ria kuga twiriganu no ahota kumenya dawa iria wagiru korwo kihengu ku ciaku no ahota kumenya irio ne iri kwagiru korwo kihengu ku ciaku ona ningi no ahota kumenya thoko ya ngukũ ici ikoragwo ihana atia no na matumbi ukwendia mwenda uriku ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ no njugire ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigoka njeta kimiti wa gitau kuma kaunti ya ngukũ kũndũ gũgwĩtwo Nyeri handũ hegwĩtwo Karatina tuge ithuothe twaririe ndĩ ta mũrĩmi wa ngukũ no nyende gũkorwo ngĩtaũkwo wega ndĩ rĩrĩa tarĩu mũtara kĩũria nĩ kĩũria kĩritũ nĩ kĩũria kĩna ũritũ mũino kũtindane tũgĩtindĩte na ngũkũ tuona cikĩrĩa cikĩheo irio ciaheo maĩ hĩndĩ ĩyo ndio gũkũ ngũkũ icio ndio gũkũ ndũratinda na ngũkũ icio niĩ rĩ ndĩ ta mũndũ rĩ ndĩrona ta ndĩrahũta nĩ irio tũrĩrĩa thaa cigana kana tuoe mathĩgĩtuge nĩ nataka cakura cakura na mwĩrĩ ndwakagwo na mbaũ sitakuuliza swali ingine nĩ mega